Karibu tena. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Asanti sana. O ta ũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata, Chief Whip thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Na nĩ tũkũrora marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ona maũndũ matiganĩte. Wa mbere, karibu sana mheshimiwa, na o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, congratulations. Tũrĩ andũ akenu tondũ ũkĩrĩ kawĩra kau ga gũkorwo gũtigĩrĩra atĩ agenda cia thirikari nĩ igũkorwo igĩtindĩkwo, ona gũkorwo ũkĩrehe senators hamwe nĩgetha Wanjikũ akorwo agĩteithĩka thĩinĩ wa matũra. Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũkĩambĩrĩria, aroigire atĩ nĩ ekwenda, nĩgetha mũingĩre wabici, nĩ ekwenda andũ arĩa mekũrutithania wĩra nake gũtigĩrĩra atĩ kĩroto kĩrĩa na kĩoneki enakĩo kĩa Akenya nĩ gĩakinyanĩra. He handũ ũrakinyĩte onawe wĩ thĩinĩ wa Senate ũkona ũrĩa kũrathiaga hau kabere, agenda cia thirikari nĩ iratithagia hanini, nĩgetha gũkorwo kwĩna ũgarũrũku ta ũcio ũrekĩrwo nĩgetha mũingĩre wabici, mheshimiwa? Thengiũ mũno, Njogu. Njuge he maũndũ matarathiaga wega, onokorwo arĩa mararĩ mbere itũ no mũhaka tũkĩmahe gĩtĩo. Amwe nĩ arata akwa at a personal level, mũndũ ũgwĩtwo Murkomen twakoragwo nake university, no kwĩ handũ marakinyĩte makahuana ta marathiĩ nja ya ũhoro. Kwa mũhuano, nĩ ũkũririkana rĩrĩa Nairobi County functions imwe cieheririo cigĩtwarwo kwĩ national government, arĩ ũmwe wa arĩa mareganire na ũhoro ũcio, makĩ criticize thirikari, makiuga Nairobi nĩ ĩratuĩka militarized, yani ta ĩratuo thirikari ya kĩnjeshi. Ũkaiguaga akiuga parliament nĩ ĩkuĩte. Iũndũ icio ciothe cikonania nĩ ũtongoria ũtaretĩkanĩtie na thirikari. Koguo rĩrĩa President Uhuru wa Kenyatta araugire nĩ keheria acio, ithuĩ tũheo twambatĩrio ngathĩ, ngwĩciria ĩrarĩ o njega ya kuonania nĩ arenda gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere. Na harĩ ndeto ĩngĩ na nĩ ĩrakĩgwetwo kaingĩ mũira tũgũkĩrora nginya marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arorete na akerwo makĩni na akoiga atĩ ndegwĩtĩkĩra gũcoka na thutha kana gũcokio na thutha. Na ndĩraigua wagweta handũ gĩikaro-inĩ atĩ kwahota gũkorwo kwĩna ũgarũrũku mũnene thĩinĩ wa thirikari. Maũndũ maya nĩ ũrona tarĩ mo megũteithĩrĩria thirikari na tũnine ũteti ũrĩa tũtũraga naguo wa mĩndĩ na mĩndĩ, handũ ha gũkorwo tũkĩaria cia ũthii wa na mbere? Ya, hena bata mũno ũhoro ũcio ũrorwo, tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩigua ministers amwe matirateithĩrĩria mũnene wa bũrũri, matirarora mathĩna ma andũ aitũ kũrĩa gwitũ macinani. Nĩ wega ngĩgweta maũndũ macio andũ mamenye ũrĩa ndĩrauga. Wĩra wakwa to gũtwarithia agenda cia thirikari kũrĩa Senate kana mbunge, nĩ kũ whip maendeleo mathi kũrĩa Mount Kenya. Ngahũra nyahunyu bara cikambata Mount Kenya, nyahunyu thitima cikambata, nyahunyu maĩ makambata, nge-ensure Mount Kenya itũ, na nĩkĩo mũnene aranjĩkĩire hau ta Mũgĩkũyũ, nĩ yateithĩka, tondũ mbunge nĩyo ĩgĩbangaga maũndũ macio megiĩ maendeleo ma bũrũri. Koguo nĩ tũmenyete kwĩna andũ amwe ministers, andũ amwe a parastatals, aici, arĩa matekaga wega wĩra ũyũ, no kũhotomia ũthii wa na mbere, andũ a Mount Kenya magakorwo matirateithĩka ũrĩa tũngĩteithĩka. Koguo maũndũ macio nĩ tũgũcenjia nĩgetha tũ ensure Mount Kenya itũ nĩ yathiĩ na mbere twĩ thutha wa Uhuru wa Kenyatta. No nĩ kũrĩ arĩa mena mbĩtĩka na ndeto ĩno yothe, makauga atĩ nĩ aruna a Deputy President marahũragwo. Warora Murkomen, warora Susan Kihika, Professor Kindiki, atĩ ĩno ti ũhoro wĩgiĩ maũndũ mangĩ, no nginya angĩ makona siasa cia 2022. Itakĩũĩ ciugo ciaku ciĩgiĩ ndeto ĩno na arĩa mangĩkorwo na woni ta ũcio atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ siasa cia 2022 irekĩka, ti ũhoro wĩgiĩ kũrehe maendeleo ũrekĩka. Ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ riboti ta ĩno? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, nĩ kĩũria kĩega mũno. Njuge rĩrĩa twetirwo State House, gũtirĩ mũndũ wagirĩtio oke, onokorwo we ũsupportaga mwena o ũrĩkũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagirĩtio oke. Gũtirĩ handũ president agwetire ũhoro wĩgiĩ deputy president kana agwetire atĩ mũndũ arahũra. Arorire kĩndũ gĩtagwo mũndũ mangĩteithania wĩra na angĩtwarithia maendeleo. Koguo neke njuge atĩ gũtirĩ mũndũ ũrahũrwo. Kĩrĩa president arenda nĩ maendeleo, andũ aitũ mateithĩke na mathiĩ na mbere witũ. Na nĩ wega andũ aitũ maririkane president e maũndũ maingĩ mũno mũno ateithĩtie na gũkũ gwitũ, na tũngĩaga gũkorwo na mũndũ strong wa kũnyitĩrĩra maendeleo ma mũnene na gũkũ region itũ, tũtingĩthiĩ na mbere wega. Yeah. Haya, nĩ ngatho makĩria. Ĩyo yuma introduction. Ndĩrenda tũrore ndeto iria ciĩ ngathĩti-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ciothe nĩ ndeto ta maita merĩ ũguo. No ndeto ĩrĩa ĩrarĩrĩrio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yambĩrĩirie mũthenya wa iyo rĩrĩa Chief Justice David Kenani Maraga oimĩrire na agĩkorwo ena ciugo ciarĩ nditũ makĩria ciĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra wa igoti, harĩa amũrĩkire na akiuga atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe ũkoretwo arĩ kĩhĩnga kĩrĩa kĩnene ũhoro-inĩ wĩgiĩ Wanjikũ gũkorwo akĩamũkĩra kĩhoto. Wa mbere nĩ kwaga gũkorwo akĩthura majaji 41 arĩa mahĩtũkĩtio nĩ Judicial Service Commission, na wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga kũrĩha nginya mbeca iria cia igoti iheanĩte na kwaga kũrũmĩrĩra order ya igoti. Ndeto ĩrĩa ĩracokire nayo ĩracokio na ciugo nĩ ta ũrĩa wĩragwo wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa wokĩra nĩ Attorney General Paul Kihara Kariuki, ũrĩa ũroigire mũndũ ũgwĩtwo Maraga nĩ personal. Mheshimiwa, ndeto ĩno na njokanĩrio ĩno ũramĩonire atĩa gatagatĩ ka, especially twambĩrĩrie na Chief Justice David Maraga na ũrĩa aracokire kwĩrwo nĩ Attorney General? Thengiũ mũno. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo wĩyathi wa kwĩyaria, koguo no mũhaka tũkĩhe wĩyathi andũ arĩa othe marakĩenda gũ criticize Uhuru wa Kenyatta. Na Uhuru nĩ mũtongoria mwega mũno, very democratic, atĩ ona criticizewo ndatĩkaga maũndũ macio personally. No mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ nĩ agĩrĩire akahũthĩra kĩndũ twĩtaga official channels cia gũ complain. Ndauga ũguo tondũ maũndũ macio mũndũ ũgwĩtwo Maraga aragwetie nĩ ma maheni. Niĩ mwenyewe mũthenya wa ira nĩndĩramũhũrĩire thimũ through mũnini wake ũrĩa twĩtaga personal assistant ũgwĩtwo Dr. Conrad, kũmwĩra nĩ atĩa tũngĩikara thĩ twaranĩrie ũhoro ũyũ, na matinacokia. Koguo hau ndĩra get impression he's just being personal. Nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩhoto, tondũ okorwo nĩ wa kĩhoto rĩ, nĩ angĩratũheire mweke ũcio tũmũtware gwĩ president tuone kana ũhoro ũcio nĩ wa ma kana nĩ wa maheni, ũcio rauga atĩ nginya ndaheagwo appointment. Ũhoro wĩgiĩ kwandĩka majaji, kwĩna thĩna wa mbeca bũrũri ũyũ. Thaa ici twĩna kĩndũ gĩtagwo COVID-19, andũ marenda kũgũrĩrwo macini ciĩtagwo ventilator, tũthondekere andũ mask, tũhe andũ irio. Tũkwamba gwĩciria ũhoro wa kwandĩka andũ ĩ arĩa already thaa ici me mawĩra ĩ, kana tũkwamba gwĩciria ũhoro wa gwethera andũ irio? Nĩ mũĩ ũrĩa andũ mabutĩtwo mawĩra? Nĩ mũĩ ũrĩa andũ mararemwo gũka kũhũra biacara Nairobi? Andũ a Murang'a matirathiĩ nginya Thika taũni tondũ nĩ magirĩtio. Rĩu rĩ, ũgũcoka kwanjia gũtwĩra twambe twĩcirie mathĩna macio ĩ, kana twambe twandĩke andũ Nairobi magĩe metongio enyewe mathiĩ na mbere mbere? Budget nĩ ĩnyihĩtio, no to ya judiciary, ona ithuĩ parliamentarians nĩ twanyihirie budget citũ. Okorwo nĩ wonire, nginya nĩ tweheririe thabarĩ, rĩu tũtithiaga thabarĩ na maũndũ maingĩ ngũrani ngũrani. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Maraga ndanaria na kĩhoto, tondũ nĩ aramenya itũmi iria citũmĩte thirikari yage mbeca cia kwandĩka majaji erũ. Rĩrĩa tũkagĩa mbeca, nĩ ngũkwacua majaji nĩ makandĩkwo. No mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ majaji maya, marĩtwa matwarirwo July mwaka ũcio ũrathirire, koguo nĩ mwaka ũrathiĩ gũthira. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ COVID-19. Andũ makiuga atĩ ndeto ĩyo nĩ ĩngĩekĩkire o gatene, na nĩho mũndũ ũgwĩtwo David Kenani Maraga arehocia. Ningĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ kũrĩ majaji mena maroro kana mangĩkorwo mathiĩte na njĩra ĩtagĩrĩire. Akauiga atĩ andũ aya nĩ mangĩamenyithirio, kana executive nĩ ĩngĩamenyithirie rũhonge rwa Judicial Service Commission andũ aya matanathurwo. Wa mbere njuge, thĩna wa budget ndũnanjia thaa ici na COVID. Ũngĩrora kuma last year nĩ twanjirie kũgĩa na gũkorwo atĩ tũtirahota kũngania mbeca enough iria cingĩtũma tuongerere andũ. Koguo ti thĩna wa thaa ici, nĩ thĩna wa tene, atĩ twenda tũnyihie kĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ recurrent expenditure. Twanyihia recurrent expenditure, tũkorwo tũrarora mũno ũthii wa na mbere, gwĩciria ũhoro wa arĩmi wa macani, arĩmi a kahũa, ciana citũ iria ci thukuru, ũgima wa mwĩrĩ, gũkĩra kwandĩka andũ aigana ũna Nairobi. Na andũ acio makuaga mbeca nyingĩ mũno. Ũkoraga mũndũ ũmwe ararĩhwo 1 mirioni. Rĩu kwĩrwo andũ 42 mandĩke, ũrerwo ũhũthĩre mirioni 45 o mweri gũthiĩ kwandĩka andũ acio, handũ ha gũthiĩ gũteithia mũrĩmi ũcio wĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ. Koguo rĩrĩa president araugire andũ acio mambe meterere, harĩ na kĩhoto. Ningĩ amwe ao mena maroro, na maroro macio nĩ kĩrĩa twĩtaga intelligence reports, report iria ciheanagwo nĩ andũ arĩa makoragwo mandĩkĩtwo gũthuthuria andũ. Rĩmwe nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo wĩira strong, no rĩmwe itikoragwo na wĩira strong report icio. No ndũngĩci ignore, tondũ o ta ũrĩa Mũthweri augire, lisemwalo lipo na kama halipo laja. Koguo na angĩkorwo hihi ndũgũgĩtwara mũndũ for disciplinary, no rĩrĩa agwetwo kamũhuhu no mũhaka ũmwĩcirie rita rĩa kerĩ. Rĩu andũ amwe acio nĩo maranjirie gũkorwo atĩ gũkorwo makĩrecommendwo atĩ matuĩke majaji a court of appeal, matuĩke majaji a high court. Na ngwĩciria Judicial Service Commission ndĩarutire wĩra mwega rĩrĩa yaroraga andũ aya amwe. Na president eta mũndũ responsible ndangĩandĩka andũ mena maroro. Koguo hakwa njuge president arĩ na kĩhoto. Now, harĩ ũndũ ũngĩ na nĩ ũndũ ũrekĩra ona mũndũ wa kawaida guoya rĩrĩa hakũgĩa thakame njũru gatagatĩ ka executive na judiciary, ũkĩmenyaga kwĩna macira maingĩ mũno ma ungumania marĩa thirikari yoete kana rũhonge rwa executive rũgatwara thĩinĩ wa judiciary, na kũringana na Attorney General mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara wa Kariũki, nĩ arataragĩria atĩ ũhoro wĩgiĩ Chief Justice gũkorwo akĩgweta nginya ta macira ta macio nĩ ũhoro wĩgiĩ egwĩkĩra mbara gatagatĩ ga rũhonge rwa wathani na rũhonge rwa magoti. Ndĩrona ta thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhotwo makĩria wona yakorwo ĩna macira thĩinĩ wa igoti na gũkorwo rĩu kwĩna mbĩtĩka gatagatĩ ka rũhonge rwa magoti na rũhonge rwa wathani. Of course, jaji ũthomithĩtio watho wega, maũndũ marĩa maracirwo nja mategire kũingĩra meciria make. Jaji ũthomithĩtio wega aroraga kĩhoto, akarora wa kĩrĩa twĩtaga ũira ũrĩa ũrehetwo hau, no ndaroraga iũndũ icio ciragwetwo na kũu nja. Icio nĩ iria twĩtaga na gĩthũngũ extraneous factors, maũndũ mategiĩ cira. Koguo njuge ngucanio ta ĩyo ndĩagĩrĩire kũhutĩrĩria cira ũrĩa ũrathikĩrĩrio hĩndĩ ĩyo. Yangĩkorwo nĩ maũndũ nĩ ndĩrenda gũtuĩka realistic biũ, budget nĩ yatinirio kana nĩ ĩtinĩtio ya rũhonge rwa igoti. Jaji ũyũ athiĩ gwĩtia kĩndũ arĩragwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa igoti atĩ serikali ilikata serikali. Ndĩrona ta hegũkorwo hena thĩna kana ũhoro wĩgiĩ kũhotomia ũheani wa kĩhoto ona angĩkorwo jaji nĩ ekwenda gũkorwo akĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aca, ũmenye by the way, budget iria ciatinagio na itiĩgiĩ maũndũ mamwe ta macio hihi ũrenda kũgweta, ciĩgiĩ gũthondeka kwa masemina, iria to mwaka andũ macemanie. Kwanja thaa ici na COVID ũragĩcemania atĩa na andũ maragia na nyamũ ciĩtagwo video link? Aya, ũhoro wa andũ gũthiaga nja wa bũrũri, yani nĩ maũndũ marĩa matarĩ core. Na wĩ jaji we, so long as andũ arĩa marehwo igoti nĩ marehwo, so long as wĩna bairũ cia kwandĩka, so long as we nĩ ũrakĩrĩhwo mũcara, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora. Nĩ ũthikĩrĩrie andũ na ũtue itua. Otherwise, ke ngũhe ũhoro, jaji ũthomithĩtio wega, ta rĩu ũngĩnuma na hau nja, ĩ ũnume no ũnume, uge we Kang'ata wĩ mũndũ mũru, ũcoke ũrehwo igoti rĩakwa, jaji mũgĩ ndagĩrĩire kũrora maũndũ ta macio. Whether nĩ ũnumire kana ndũnanuma, njagĩrĩire kũrora ũira ũrĩa ũrehirwo hau na ndĩũtue cira ũcio itagũtinda ngĩrora maũndũ macio mangĩ ũnjĩrie na kũu nja. Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ndereti ĩyo thutha wa kahinda gatarĩ araihu. Kĩrĩa ndĩrenda gũkũririkania nĩ atĩ ngathĩti ya People Daily ndũrĩumagĩraga gũthiĩ kũmĩetha, ĩrĩgũkagĩra o harĩa ũrĩ. Kĩrĩa ũreka tu no kuoya thimũ yaku ũkahũra *550*4#, *550*4#, ũgakorwo wĩna ngathĩti ya mũthenya ũcio na no ciringi 10. Gũtirĩ registration, gũtirĩ app ũkũhũthĩra, gũtirĩ data gũkorwo ũkĩhũthĩra. Ona ningĩ nĩ powered by Safaricom, nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩkũrehera ngathĩti ĩyo thimũ-inĩ yaku. Na nĩgetha ngũnengererie, tondũ nĩ ngũnengera andũ atatũ ciringi o 1000 ĩmwe, ciringi andũ atatũ o mũndũ 1000 ĩmwe, o andũ atatũ 1000 ĩmwe nĩ ngũneana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrĩa ndĩrenda gwĩka tu nĩ angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra kĩrĩa nĩ ũhihinyĩte star 55 star *550*4# na ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti, hũrĩra screenshot ĩyo ya ngathĩti ĩyo, ndũmĩra kũrĩ WhatsApp number 0735 788 766, 0735 788 766, 0735 788 766. Ndũmĩra na njĩra ya WhatsApp nĩgetha andũ atatũ nengere o mũndũ 1000 ĩmwe ĩmwe. Ndĩna 3000 ũmũthĩ, rũciũ ndĩna ingĩ ithatũ na rũciũ oke inya, na koguo ndũmĩra thaa ici ngũnengere ciringi 3000 na ngũnengera andũ ana. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti nĩ Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata, Chief Whip thĩinĩ wa Senate, Senator wa Murang'a. Harĩ ũndũ ndĩreciria na no maya nĩ meciria makwa ũhoro wĩgiĩ David Maraga. Na rĩrĩ ti rĩa mbere areka ũguo gũkorwo akĩarĩria president kĩng'ang'a-inĩ. Na o ta ũrĩa arerirwo nĩ AG nĩ angĩra no akĩandĩkĩra nĩ kũrĩ channel iria angĩrahũthĩrire. Nĩ arekĩte ũguo mbere na aracokera. Nĩ ũrona ta onaga ta rũhonge rwa judiciary rũrũga rwĩ ona angĩkorwo rũrĩ independent na rwagĩrĩirwo kwĩrũgamĩrĩra, nĩ onaga me kĩrathi kĩmwe ũguo na head of state. Kana mũndũ angĩmenya tondũ tũkĩragwo ciothe nĩ honge cia thirikari, legislature, ona ũhoro wĩgiĩ judiciary, executive, independent offices kana commissions ciothe twĩragwo nĩ independent. Mahinya ma atongoria ciothe mathiaga maiganĩte ũguo ta ũrĩa Maraga arenda kuonia Akenya? Njuge woria kĩũria kĩmwe kĩritũ mũno kĩa kĩndũ twĩtaga tũgĩthoma watho, he topic twĩtaga jurisprudence, yani andũ arĩa meciragia mũno ũhoro wĩgiĩ mawatho na ũrĩa mabangagwo na ũrĩa katiba ĩthondekagwo. Njuge ũma nĩ ma idea rĩ mũndũ ũrĩa wokire na rĩciria rĩu tene wa tene rĩrĩa andũ maikaraga thĩ ĩno mĩaka ya tene, mahinya makorwo macokanĩrĩirio handũ hamwe. Nĩ ũkũririkana makingi arĩa makoragwo kuo mĩaka ya tene, wakoraga nĩwe jaji, nĩwe mũthondeki watho na nĩwe mũtuanĩri cira. Mũhuano mwega nĩ Bible, mũndũ ũgwĩtwo King Solomon. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa atuaga cira wa kana, atumia nĩ makĩrĩhĩra kana. Ũcio nĩ kingi ũrĩa ũrahuana tarĩ we jaji. Nĩwanyita? Araruta wĩra wa jaji no nĩ kingi, koguo nĩ executive na nowe ũgĩthondekaga watho. No nĩ kuonekire ĩyo nĩ ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo dictatorship, gũgakĩoneka nĩ wega maũndũ macio matatũ makorwo makĩgayũkanwo. Ũgekĩra jaji kando, ũgekĩra mũthondeki watho kando, rĩu ithuĩ arĩa twĩ mbunge, na ũgathondeka rĩu ũrĩa ũrakĩhu implementer nĩwe rĩu president ũgakĩmwĩkĩra hau gatagatĩ. No ona gũkĩragwo andũ acio nĩ magĩrĩire, nĩ kũmenyekanaga ũndũ ũmwe, president nĩwe harĩa gathũrũ mũndũ, nĩwe wa mbere thĩinĩ wa andũ acio othe. Na itũmi cikoragwo ciĩ hau nĩ itũmi nyingĩ. Wa mbere, mũndũ ũgwĩtwo Maraga ti mũthure nĩ mũndũ. Nĩwona President Uhuru Kenyatta nĩ mũthure. Na gũthurwo ti ithako, nĩ ũgĩthiĩ gwĩtia kura ndĩkoragwo ithako na hanini. Wa gatatũ, wa kerĩ, president nĩwe wĩ igũrũ wa rũhonge rwĩtagwo executive, rũrĩa rũkoragwo na thigari, rũkoragwo na mbirarũ, rũrĩa ithuothe twagire kũhe gĩtĩo. Ona katiba yugaga gĩtĩ kĩu nĩ symbol of national unity. No Maraga ona ithuĩ atongoria arĩa tũthurĩtwo tũtikoragwo tũhetwo functions icio nĩ katiba. Koguo rĩrĩa mũndũ ũmwe aretua tarĩ wega president, ũcio ũmenye nĩ mũndũ ũrenda gwĩtua, nĩ mũndũ mwĩtĩi, ti mũndũ ũrahota kũhe gĩtĩo president hinya ũrĩa agĩrĩire na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa democracy. Tondũ president mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ othe a bũrũri ũyũ, nĩwe ũtũrũgamĩrĩire. Of course nĩ wega rĩrĩa kũmĩra ũndũ ũgũkĩenda kwaria, no wega gũkĩaria, no ũkamũhe gĩtĩo kĩu atĩ nĩwe president wa bũrũri ũyũ. Na ithuĩ twĩ ta wananchi a kawaida, rĩrĩa twagĩa mathĩna tũtwaragĩra president, tũtitwaragĩra mũndũ ũgwĩtwo Maraga. Na ũmenye thutha wa mĩaka 5 we ndagatwarwo kũrio ciũria nĩ wananchi, no President Uhuru nĩ akũrio ciũria nĩ wananchi. Koguo Maraga ti mũndũ accountable kwĩ mwananchi. By the way, mabũrũri mangĩ including mabũrũri ta America, majaji nĩ gũthurwo mathuragwo, mathiaga kĩng'ang'a-inĩ mũndũ agathurwo, nginya kũndũ ta Japan, tondũ nĩ kũ appreciate-kaga atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra kĩndũ gĩtagwo hinya o wothe, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũtarĩ mũndũ ũtathurĩtwo. No rĩu gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa system ĩno tũkoragwo nayo rĩ, amwe nĩ maingagĩrwo nĩ hinya meciria-inĩ mao, makehuana ta maretĩĩa kana kwĩhe mbere, tondũ mũndũ ũcio akĩrĩ na iturwa nyingĩ, no ti mũndũ ũrĩthiĩ kwĩ wananchi na kũmenya mathĩna marĩa me kũrĩa grassroots. Tondũ korwo nĩ oĩ, ndangĩraria ũhoro wa kuga thirikari yanjie kwandĩka andũ 42. Angĩreciria ũhoro wa mathĩna ũrĩa andũ magĩte mawĩra, ũrĩa andũ marararĩra irio, mũndũ ndararĩa irio, ũrĩa andũ kũrĩa icagi-inĩ monete thĩna wa indo ciao gũkuo, nĩ angĩraigua ruo rũu nĩgetha nginya akorwo agĩciria maũndũ macio mũno gũkĩra hihi gwĩciria ũhoro wa kwandĩka andũ thĩinĩ wa itĩ icio nene. No harĩ ũndũ ũngĩ na ndĩrenda gũcoka o harĩa ha Majaji aya 41 magĩthurwo, mũnene wa watho AG nĩ mũmemba wa Judicial Service Commission. Nĩ kĩĩ kĩagiririe akorwo ena riboti ĩyo amĩheane mbere ya Judicial Service Commission, kana akorwo hena minutes aroiga atĩ niĩ nĩ ndareganire na ng'ania na ng'ania na ng'ania? Na angĩkorwo nĩguo kũhana, Senator, nĩkĩ kĩragiria president andĩke list oige aya no mehĩtithio, aya tũtirĩ na intelligence report yao, ũyũ na ũyũ nĩ mambe matigwo, kana nĩ kĩmwe ciaka kĩrĩa kĩmwe nĩ ciaka kĩrĩa ciothe, ũrĩa Gĩkũyũ gĩkiugaga? Wa mbere, ngwĩciria president atwarĩirwo riboti icio thutha wa marĩtwa gũtwarwo, no ndangĩakĩmenyire nĩ yaũ arareherwo. Koguo riboti icio itiokire mbere. Koguo ndahĩtĩtie gũkorwo akĩraise maũndũ macio thaa ici. Wa kerĩ, ona Attorney General hĩndĩ ĩyo hihi ndahetwo riboti icio. Ririkana ici nĩ report cikoragwo ci confidential na citwaragĩrwo president thutha wa ũhoro. Of course, majaji menda kwagia atĩ president ndarĩ na any role. Angĩkorwo ndakĩrĩ na any role, katiba yakiugire agagĩtwaragĩrwo marĩtwa ma andũ. Ĩ sure, angĩkorwo ndakĩrĩ na any role, wĩra wake no kũhũraga mũhũri. Ĩ katiba yaugire ũguo nĩkĩ? Hau ndigwĩciria atĩ rĩciria rĩarĩ atĩ ndarĩ na role at all. Way forward, ndeto ĩno, nĩgetha tweherere ĩno, tondũ nĩ ndeto ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩyumagĩria. We wĩ senator, wĩ chief whip, ona ningĩ wĩ wakiri na wanacira macira, na nĩngũkũria ũhoro wĩgiĩ awards iria ikoragwo ikĩheo andũ arĩa managĩa na accident kumana kũrĩ thirikari, woni waku. No way forward nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, senator? Well, nĩ wega Chief Justice maikare thĩ maranĩrie na president, no ndagathiĩ kũmuona ta mũndũ wĩ equal. Nĩ wega kwĩnyihĩria atongoria. Ke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njogu witũ, mũndũ wĩnyihĩtie mbere wa mũnene wake athiaga haraihu mũno gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩtuaga. Ũngĩenda gũtuĩka boss, wĩ onawe wĩnyihĩrie he boss nĩguo ũkambata. No ũngĩenda gwĩtua atĩ mũracindana na mũndũ ũcio wĩ harĩa mbere, hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtia. Reke Maraga ahe gĩtĩo His Excellency Uhuru Kenyatta. Haya, ĩ kĩrĩa, tweherere hau ndeto ĩno biũ. Nĩ wagũthirwo nĩ ngari ya GK ya borithi, kana nĩ njũĩ tokorwo nawe wanacirĩra andũ acio thirikari, igoti rĩgathiĩ rĩgatua rĩkauga ng'ania na ng'ania. Tokorwo ona ndaiguire Maraga akĩgweta atĩ kũrĩ monjire, kũrĩ mekĩte atĩa, na thirikari, I mean, igoti rĩkiuga thirikari rĩhai mũndũ ũyũ mbeca ciake. Ndeto icio ndĩrĩ yekĩka. O gũkĩrĩhagwo mathirĩ marĩa tũrarĩha ma kaunti, andũ aya nao nĩ atĩa? Njuge o mwaka o mwaka, parliament nĩyo ĩthondekaga budget. In fact, mahĩtia macio ti ma president. Mangĩroririe budget committee, ĩno ĩtongoragio nĩ my friend wa kũrĩa Kikuyu constituency, mũndũ ũgwĩtwo Kimani. Acio nĩo maheaga mũndũ ũgwĩtwo Attorney General mbeca iria agire kũrĩha o mwaka o mwaka nĩ ũndũ wa macira marĩa mathitangĩtwo thirikari. Na kaingĩ na kaingĩ mbeca icio citũmagwo ci mbeca nini mũno mũno mũno, koguo thirikari ndĩngĩhota gũcirĩha ciothe na rita rĩa mbere. Koguo mahĩtia ti ma president, na gũtirĩ handũ president arokanĩra na ũhoro ũcio. Ũcio nĩ ũhoro wa parliament, mbeca iria ĩigaga ĩheaga Attorney General cia thĩna ũcio wĩgiĩ macira marĩa maratuĩrwo kũrĩa gwĩtagwo judiciary. Koguo na gũtirĩ handũ president arokanĩra na rĩciria rĩu. Aya, ke tweherere ndeto ĩyo. Ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩkĩrĩirwo magathĩti-inĩ, ngathĩti ya Daily Nation nĩyo ĩkĩrĩire ũritũ, ona ningĩ ngathĩti ya People Daily ĩrĩ ona ndeto ĩyo karatathi ga gatandatũ. Daily Nation nĩyo headline, nĩyo headline ya The Standard nĩ kũhagũrwo kwa governor kana impeachment ya governor wa kaunti ya Kirinyaga, Mheshimiwa Anne Mumbi Waiguru. Na tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa Anne Mumbi Waiguru, senator, hau kabere nĩ ngũririkana na nĩ ngwĩciria nĩ between 2013 na nginya 2017 gĩthurano, governors nĩ marutaga wĩra mena, na nĩ ndirikanaga onawe nĩ mwetire governor waku senate, tondũ nĩyo ĩnyabaraga kĩrĩa county citũ. Kaingĩ nĩ waiguaga governor fulani nĩ etwo, governor fulani nĩ etwo, governor fulani nĩ etwo oke atarĩrie kũrarĩ na riboti kwĩ mbeca itarahũthĩkĩte wega, na governor kahinda-inĩ kau nĩ metagwo kaingĩ mũno. Nĩkĩ kĩahĩtanire? Tondũ ndiĩrĩga kũigua mwĩna gĩikaro na kana kwĩna gĩikaro, especially kuma thutha wa mbunge ĩno ya 2017, ndirĩ ndaigua gĩikaro kĩa governor ũretwo gũka gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro make ma mbeca. Na rĩu MCAs Thank you, nĩo tũraigua thank you. makĩmahagũra nĩ ũndũ Thank you. wa mahũthĩro macio ma mbeca, na Senate nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo yambĩte kũmũrĩka makĩria ndeto ĩyo. Thank you. Njuge thank you nĩ kĩũria kĩu. Njuge mbunge ĩno nĩyo na ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũcio makĩria compared na ĩrĩa ĩngĩ, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ: wa mbere, gũtirĩ gwakorwo na Senate ĩhotete kweheria gavana. Ĩno nĩyo Senate ya mbere ĩrahotire kweheria gavana wa Kiambu na ndarĩ ho thaa ici. Icio ĩngĩ ya mbere yageririe, ĩkĩgeria, ĩkĩremwo, gwatuĩkaga ona gũtiahũthĩkire njĩra njega ũrĩa macira mao matuirwo. Ĩno itũ ĩrarũgamire ceni nĩ ĩrahota kũrĩkia wĩra ũcio. Wa kerĩ, nĩ ũkũririkana mũthenya ũngĩ kũrarĩ na sessions cia parliament, nginya rĩmwe ũkona gavana moka magatũruma. Na ũngĩtara governors arĩa thaa ici matwarĩtwo magoti, thaa ici kwĩna gavana wa kũndũ twĩtaga Marsabit ena cira igoti, gavana wa kũndũ gwĩtagwo Busia ena cira igoti, gavana wa gũkũ tũrĩ ena cira igoti, gavana o kũndũ o kũndũ Migori akina. Migori. Ũngĩrora governors arĩa thaa ici mara face macira na maumanĩte na report iria cihĩtũkĩtio nĩ Senate nĩ aingĩ mũno compared last time gũtirĩ na gavana ona ũmwe wabĩcire macira. Thaa ici nĩguo ũrarora Senate nĩ tũhotete gwĩka ũguo. Ũrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ atĩ no mũhaka wĩtwo wĩira ũko, ũcoke arĩa marĩcoka kũ make decision ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo EACC. Na rita rĩrĩ nĩ tũrokire na innovation njerũ ya kũ ensure mũmemba ũmwe wa committee ya PAC nĩ mũndũ wĩtagwo EACC e hau, nĩwe wĩkĩrĩtwo hau, nĩwe one of the members, atĩ rĩu we wonekana nĩ wahĩtia, ũgacoka ũkoywo hau na cira waku ũkanjia kũhagĩrwo. Koguo njuge hakwa nda compare ĩno na ya last time, so far nĩ tũgeretie towards kũ ensure mathĩna macio nĩ marorwo. Tũgĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, mũthenya wa ira MCAs nĩ marahagũrire Gavana Anne Mũmbi wa Igũrũ, na rĩu mwĩna wĩra ũgũkorwo ũgĩũka mbere ya Senate angĩkorwo igoti rĩtigũkorwo rĩkĩrũgamia ndeto ĩyo kana kuga mĩtaratara ndĩnakĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ tũronire Gavana Waititu twathiĩ na nĩ tuona ona Wambora akĩgeragio kaingĩ, Gavana Mwangi wa Iria anagerio, Ndiritu wa Gachagua anagerio. Ndeto ĩno nĩ ũrona MCAs ta marĩthiaga ũguo mahĩtithio, mahĩtania na gavana kana marega gwĩka ũguo, gwĩkĩrwo kaũndũ nĩ gavana, makanyitana me hamwe makoiga nĩ twamũ impeach, kana onao governors nao nĩ makorirwo magĩtua tũkai tũkai tũngĩ atĩ nĩ maraga gũthikĩrĩria kana kwĩhũra gĩthũri wona makinya thĩinĩ wa kaunti ciao? MCA mena right ya kũria ciũria tondũ nĩkĩo mathurirwo, na niĩ nĩ ngũma encourage mathiĩ na mbere ku exercise hinya ũcio na ihoto ciao, tondũ nĩ andũ athure na nĩ magĩe maheo itĩo ciao. Na rĩrĩa marehe motion ĩyo, ithuĩ tũrĩmĩroraga na kĩhoto twĩ ta Senate, tũkarora ũira ũrĩa wĩho, tũkarora meciria marĩa meho. Tũtirĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo propaganda kana ũndũ ũtarĩ na hinya. Koguo njuge so long as ithuĩ tũkũrora facts iria ciarehwo, of course no mũhaka ningĩ ũkĩhe gĩtĩo governor, tondũ onake no mũndũ, ndũgakĩmũingate na hatirĩ na ũira solid, ũmũingate na kĩhoto, tondũ kwĩragwo mũingatwo na kĩhoto ndacokaga, no mũingatwo na njũgũma rĩ, nĩ acokaga. Koguo ũthikĩrĩrie mwena wa MCAs, ũthikĩrĩrie mwena wa governor, wone ũira ũrĩa warehwo, ũcoke ũtue cira na kĩhoto. Nĩ njũĩ ĩno nĩ kĩũria kĩrĩa tugaga gĩa probability kana tokorwo, no nĩ woni waku personal, ndirakũria wĩ chief whip kana ona ndigũkũria wĩ senator. Rĩrĩa cira ũkũrehwo mbere ya Senate, we personally wĩ Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata, wonaga kĩhoto gĩkuonekana through the committee kana the committee of the whole house, especially ũhoro wĩgiĩ impeachment ya governor, na nĩ tũrarora ũrĩa Murkomen ageretie gwĩka hĩndĩ ya Governor Ferdinand Waititu? Ngwĩciria kũringana na meciria makwa, mũndũ endaga gũtua cira na kĩhoto. Kaingĩ kũringana na composition, andũ arĩa magũtuo thĩinĩ wa committee ĩyo rĩ, mahuana atĩa. One, na nĩ niĩ kwanja ta chief whip nĩ nithondekaga list ĩyo, tondũ nĩ ngũkĩandĩka list ya andũ arĩa magũthiĩ into that committee, na list ĩyo nĩ njagĩrĩire kũrora maũndũ matatũ. Wa mbere, gender, nga ensure atumia na athuri nĩ maiganana, kana nĩ ma reflectwo, namba iria ci thĩinĩ wa nyũmba ĩ yothe rĩ, nĩ cia reflectwo thĩinĩ wa committee ĩyo. Two, kĩndũ gĩtagwo regional balance, ti gwĩkĩra andũ a area ĩmwe fulani ũka exclude andũ a area ĩngĩ. Macio nĩ mahĩtia. Gatatũ, gĩthomo kĩa senators acio meho, ũka ensure hena mũndũ hihi wakiri, hena mũndũ ũtarĩ wakiri, ũgatukania that mix ĩ yothe nĩgetha tũ ensure nĩ gwathondekwo andũ a kĩhoto. Koguo niĩ rĩrĩa ngũkorwo ngĩandĩka marũa, tondũ nĩ ngũthondeka committee ĩyo, nĩ ngũ ensure ndarora na kĩhoto. Otherwise ingĩaga kũrora na kĩhoto, nyũmba ĩ yothe kana mbunge yothe ya Senate no yũke ĩregane na itua rĩakwa na makanje itua rĩu na tũikio nja na riboti ĩyo ĩikio nja. Koguo no mũhaka ensure ndathirũrũkia na ndahe opportunity andũ arĩa magũkorwo into that committee na ndatua cira ũcio na kĩhoto rĩrĩa ndĩrathondeka committee ĩyo. Ĩyo ya Waititu twamĩregire nĩ ũndũ wa gũkorwo kwa mũhuano ithuĩ tumĩte Central Province na ithuĩ tũkuhĩrĩirie Kiambu, gũtiarĩ senator ona ũmwe thĩinĩ wa committee ĩyo. Hatiarĩ mũndũ wa Murang'a, hatiarĩ mũndũ wa Kirinyaga, hatiarĩ mũndũ wa Nyandarua, hatiarĩ mũndũ wa Naikuru. You see? Na nĩ ithuĩ twĩ ka area kau. Koguo in short nĩkĩo gĩtũmi thĩna ũcio wokire. Harĩ ndeto ĩtagwo canvassing kana ũhoro wĩgiĩ ndeto ta ĩno gũkorwo rĩu ĩkĩingĩrio siasa, ĩgacoka ĩkaingĩrio mbĩtĩka na mbara. Nĩ ndĩronire thutha wa kaunti ya Kirinyaga MCAs kũ impeach governor Anne Mumbi Waigũrũ. Governor wa Kitui kũringana kũgerera gĩturwa kĩa atĩ nĩ mendete ũtongoria wa atumia, nĩ arokĩrĩire ndeto ĩyo na aramenereria ndeto ĩyo makĩria. Na rĩu thaa ici tũraria nawe nĩ ndarĩkia kwamũkĩra statement yarutwo nĩ Professor Margaret Kobia, na nĩwe Cabinet Secretary wa Public Service and Gender, na andĩka statement on the impeachment of Governor Anne Waigũrũ. Aroiga atĩ nĩ ndeto ya kĩeha atĩ governor wa, atĩ term ya Governor Anne Waigũrũ nĩ ĩratinio nĩ ũndũ wa impeachment. Ũũ nĩ kuonania atĩ andũ amwe aitũ matikoragwo magĩkenio nĩ atumia mena hinya thĩinĩ wa ũtongoria. We are disappointed, kana ithuĩ tũtikenete kũmenya atĩ governor ararutwo gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ĩno ya mbara ya COVID-19 ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩhagũra ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ ndĩranyita mbaru ũhoro wĩgiĩ Common Women Agenda, COA, demand that due process is followed and justice served. Wĩra nĩ wa Senate. Statement ta ĩno kuma kũrĩ Cabinet Secretary ndĩrona tarĩ ndeto ya kwanjia kũ-influence ũrĩa maũndũ mangĩkĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ impeachment ya Anne Waigũrũ. Thank you. Of course, ũrĩa njugire, nĩ tũheaga andũ mweke wa mũndũ kwĩyaria, na nĩ wega thĩinĩ wa democracy, kĩrĩa twĩtaga democracy, andũ makaheagwo chance ĩyo ya kũji express, tondũ through that nĩ tũhotaga kuona meciria marĩa mega mũndũ agakĩmoya. No niĩ hakwa ndingĩmĩrora na njĩra ĩyo. Hakwa njuge mũndũ mwega nĩ mwega, ti tondũ nĩ mũtumia kana nĩ mwanake kana nĩ mũthuri. Nĩguo ingiuga mũndũ mũru nĩ mũru, whether nĩ mũtumia kana nĩ mwanake kana nĩ mũthuri. Koguo tũtige kwenda kũrora na angle ĩyo. Ndauga ũguo tondũ na rĩrĩa twathuragwo ngĩingĩra ũteti, niĩ ndathuragwo ndĩ mwanake mũnini, ngĩthurwo university, ngĩthurwo councillor, ngĩthurwo member of parliament. Koguo ndiathiaga kwĩyendia atĩ on the basis atĩ thurani ndĩ mwanake mũnini, no aca, kana nyumĩte area ĩno. Nĩ cera ciakwa, na noguo ingĩ encourage ona atongoria othe, ona Madam CS ũcio wagweta ũguo, kaba ahũthĩre gacĩra ka kũrora merits kana demerits cia governor wa Kirinyaga as opposed kũgeria gũtindĩka kandi ya kuga atĩ arorwo just na angle ĩyo ĩngĩ agweta. Ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo ĩ my opinion. Although no wega gũkĩrora aspect cia gender, nĩ atumia nĩo marutaga wĩra ũrĩa mũnene bũrũri ũyũ, magire manyitĩrĩrwo, no niĩ njũĩ mũndũ mwega nĩ mwega, mũndũ mũũru nĩ mũũru, irrespective ya gender yake. Senator, reke nyambe njeherere ndeto ĩgiĩ impeachment ya Anne Waigũrũ, nyingĩre ũhoro wĩgiĩ kaũteti kanini, na nĩ karoneka thĩinĩ wa Central Kenya. Na ndikwaria ũguo tondũ wa Kĩrĩnyaga, tondũ Kĩrĩnyaga nĩ ĩkoretwo ĩkĩgwetwo ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ho gatagatĩ ka arĩa me thirikari-inĩ na governors. Reke heane example ya kũrĩa mwena wa Meru, ũgakora Kĩraitũ Mũrũngi na Peter Munya kwĩna mbĩtĩka, ũgakora PS Kibicho na Mheshimiwa Waigũrũ. Igũrũ, ũkaigua kũrĩ ona kambĩtĩka gekuo. Ona Murang'a County nĩ ũkũigua PS wa maĩ nĩ arathiũrũrũkanga kũingĩ kũingĩ. Ũkaigua ona Kiambu kwĩ mũndũ ũrerwo e thĩinĩ wa thirikari no nĩ aronekana. Embu he mũndũ wĩ thirikari nĩ araiguĩka ta arenda iturwa cia gavana kana makĩenda iturwa cia gavana 2022. Na ndeto ĩno ĩrekĩka thĩinĩ wa Central Kenya. Ndĩrona ndeto ĩno ta ĩkũrehe mbara na campaign tene mũgarũ na ũrĩa president witũ aroiga nĩ tũtige cia 2022, reke twambe tũng'ethanĩre na ndeto ĩno ĩ mbere itũ kahinda-inĩ gaka. Niĩ hakwa nĩ nguga andũ acio a thirikari mararuta wĩra ũcio wa gũthiĩ kũu gwitũ Central, niĩ nĩ nguga matige kũrio. Mati tondũ wa mbere mararuta wĩra wa thirikari na nĩguo wĩra ũrĩa makĩandĩkĩirwo. Wa kerĩ wĩ mũtongoria as a governor, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ mwega, ndwagĩrĩirwo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo guoya. Ũragĩtindanĩra nĩkĩ? Ĩ ũragĩa na guoya ũrĩkũ? Ĩ mũndũ ta rĩu ingĩkorwo ndĩraruta wĩra haha, mũndũ ũngĩ oke anjie kũruta wĩra hau next, ingĩtindanĩra nĩkĩ? Ũrĩa ngwĩka no kuongerera kĩo wĩra ũcio ndĩraruta. To ta ũrĩa kwa mũhuano ta rĩu twĩna station ĩno ya Gĩkũyũ, nĩ njũĩ kwĩna ingĩ, kwĩna ingĩ, inyuĩ nĩkĩo muongagĩrĩra, muongagĩrĩra. No mũtiagĩrĩire kuga ĩhĩ station ĩyo ĩngĩ nĩ hingwo, atĩ nĩgetha rĩu inyuĩ mũkorwo nĩ inyuĩ mwatigwo. No, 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 no. Ngwĩciria ona ateti nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na that meciria macio. Atĩ ona niĩ rĩrĩa ndĩratongoria andũ, mũndũ ũngĩ angĩũka na oke na meciria mangĩ megega, kana na meciria o ta makwa kana ũrĩa akwenda, nĩ aheo mweke ũcio. Nĩ aheo mweke ũcio. Of course ndagĩrĩire gũkiuna mawatho marĩa makĩgirĩtie andũ arĩa me thirikari gwĩka siasa. No otherwise we wĩ gĩtĩ-inĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo na complex ya gwĩtigĩra andũ angĩ makĩruta wĩra. Nĩ maheo mweke ultimately mũndũ ũrĩa ũgatua nĩ mwananchi. Of course arĩa no mũhaka nao makĩ ensure nĩ mabuata kĩndũ gĩtagwo code of conduct ya public service ĩrĩa ĩkoragwo ina some restrictions ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũhoro wĩgiĩ politics. Ĩyo no mũhaka ĩgĩbuatwo nĩ watho. But on the other hand, ngwĩra atongoria acio angĩ matigie kũgĩa na kaguoya kau. Otherwise mahota gũtũcokia hĩndĩ ya Moi. Nĩũĩ Moi nĩwe warĩ na ĩkoigio ũteragwo. Mũndũ ũtetĩkanĩtie na kũhe andũ angĩ mweke. Niĩ nyendaga gũkua ũteti ta o ta ũrĩa tũigaga biacara ya nyama. Waiga mbucĩri haha ndũngĩgiria mũndũ ũngĩ oke atĩa aige mbucĩri ĩyo ĩngĩ haha. Rĩu anjie atĩ kũmwenjera kana kuga ĩhĩ mũndũ ũcio ndakaige mbucĩri. No, bottom line andũ mathiĩ na mbere. Nĩ mathiĩ na mbere na ma compete. Ultimately mwananchi nĩwe ũrĩka. Na gwĩka siasa na ngoro ĩyo njũru, ndigwĩciria no itware mũndũ handũ. Ĩ atĩ gwĩtigagĩra kwanja kwandamainaga mũndũ, ĩ kwanjagia gũcambia mũndũ, ĩ kwanjagia kũhaka mũndũ macũrũ. Ai, ndigwĩciria nĩyo njĩra na ndigwĩciria mũndũ na athiĩ haraihu ũngĩgĩa na that mentality thĩinĩ wa politics. Ona biacara yaku, atĩ rĩrĩa wathiĩ thoko ona mũndũ fulani akĩgũrĩrwo mũno ũkamũiguagĩra ũiru. In fact, ũngĩona mũndũ ũrathiĩ na mbere wĩ mũndũ mũgĩ wendaga gũthoma tactic iria arahũthĩra nĩgetha ũmũkĩre. No ti kwanjia kũmũcokia na thutha. Ingĩona nduka ya mũndũ fulani nĩ ĩragũrĩrwo mũno, njage ndĩũrie mũndũ ũcio agĩraga kũ indo ciake hihi cigakĩgĩa raithi. Mũndũ ũcio aragĩria andũ wega atĩa nĩgetha hihi andũ magathiĩ kũrĩ we. Okorwo nĩ ta nduka kana tuge mũkawa hingũrĩte, ingĩona mũkawa fulani ũrarĩo mũno, thiĩ hau ũmenye ahũthagĩra tactic irĩkũ, kana hihi nĩ kũndũ agĩraga irio cia raithi, kana hihi nĩ andũ aragĩria wega andũ magagĩthiĩ hake, woe thiri icio rĩu wanjie kũrutithia wĩra, no ti kwanjia gũthiĩ gwa thirikari kugaga ĩhĩ mũkawa ũcio nĩ ũhingwo. No, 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 ĩyo tiyo mbica njega. Koguo niĩ hakwa kĩũria kĩu, andũ acio mena that thinking ya kwenda kũhotomia andũ angĩ, ndigwĩciria nĩ meciria me mega. Ĩ ũguo ti ũtongoria. Particularly rĩmwe nginya ndauga ũguo tondũ nani nĩ ngoretwo once in a blue moon ndĩ na thĩna-inĩ ũcio. Ũkonaga andũ maranjia gũkũ undermine. Ta rĩu my friend ndĩrarĩ Mũrang'a Sunday ĩno. Na by the way twaragia maũndũ megiĩ ũteti national. Na gũtirĩ handũ twaragia maũndũ ngũrani. One of my friend ũmwe tũtũire nake twĩ kuma ndĩ mwanake mũnini, ndĩraigua nĩ anyitwo na aikio thĩinĩ. Na ndĩraiguire gĩtũmi kĩmwe aranyitagwo nĩ andũ fulani itakwenda gũtinda ngĩmagweta, atĩ nĩ mareyũririe Kang'ata agũcemanagia nĩkĩ, Kang'ata gwĩkaga mũcemanio ũcio nĩkĩ? Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ndĩraigua ũreka ũguo ĩ, ona gũtirĩ handũ tũra compete nake, ona gĩtĩ kĩrĩa ndĩraigua arenda niĩ ona tikĩo ndĩrenda, you see. Rĩu ngarigwo angĩthiĩ to that extent nĩkĩ ya kwanjia kũingĩra maũndũ matamwĩgiĩ, na hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ handũ nginya tũramũgweta. So in my own opinion, reke as leaders tũtigage gũtuĩka andũ marabuata maũndũ kwanjia gũcokia andũ. Reke andũ arĩa mathiĩ na mbere tũkamakenerera. Okorwo nĩ ta mũndũ wa haku gĩcagi, ũngĩona mũndũ wa tonga, mũkenerere, tondũ agucia thitima rĩ, ona waku nĩ ona waku nĩ wateithĩka. Agĩa ngari rĩ, ũtukũ hihi kwagĩa mũndũ ũrwarĩte gĩcagi rĩ, nĩ agũka amũkue. Yeah, no ti gũkenagĩrĩra atĩ rĩrĩa ũranjia kuona andũ magĩcoka na thutha. Ndũngĩthiĩ na mbere ũngĩgĩa na meciria ta macio. Aya, Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata nĩ atũtarĩria atĩ Senate nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga, Mheshimiwa Anne Waigũrũ. No tatiga nĩ ngũcoka ngwĩre he mũndũ ũngĩ ũthurĩte kamĩtĩ yake already, nĩ ngũkorwo nĩgetha agĩtwĩre, tondũ nĩ ĩna following nene mũno na yahota gũkorwo ĩkĩhĩngĩca andũ, tũmenye kana nĩ ma kuma kũrĩ senator kana tima. No mbere ĩyo, reke nyambe ngũtware nginya haha Rũirũ. Haha Rũirũ nĩho kambuni ya Penta Mabati Factory ĩkoragwo, na nĩ kambuni ĩhetwo ngereno, sorry, nĩ gũtongoria mwena wa wĩigithia wa real estate. Ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati, nginya ĩkaheo Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe handũ yarũma. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka